Maria mamoteto ragi gatheti-ini. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 21 mweri-inĩ wa gatano. Tũgĩthiĩ ngatheti-inĩ na ngĩambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngatheti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngatheti ya Daily Nation, maũndũ megiĩ maguta, maũndũ marĩa mararehete ndũgamano nginya tũgagĩkorwo na mũgomo ũrarũgamĩtie bũrũri kahinda-inĩ ga thikũ igĩrĩ. Mũgomo ũyũ nĩ wambĩte gũthira no kũratuĩka atĩ nĩ maũndũ ma mĩario mahetwo kanya ga thikũ mũgwanja. Ene matatũ no marathiĩ na mbere na kwaria na makoiga thutha wa thikũ icio mũgwanja nĩ marenda kuona maũndũ marĩa moigĩte atĩ marũmbũyũ magĩkorwo makĩrũmbũyũ, maroiga nĩ megũthiĩ mũcemanio ũngĩ, na mũcemanio ũcio mathiĩ maroiga matigetĩkĩra ũndũ ũngĩ o tiga bei ya betũrũ gũkorwo nĩ cokio thĩ na ciringi 46. Maroiga twathiĩ mũcemanio ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgetĩkĩra, na kĩrĩa tũkenda kũigua nĩ atĩ bei ya betũrũ nĩ yagũithio na ciringi 46. Rwĩmbo rwĩtagwo Talking Tough. Rwĩmbo rũu rugaga no kwaria ũraria tough, kana hihi nĩ ũroiga ũrĩa gũgakorwo kũhana. Ndiũĩ kana ene matatũ nĩ makahota gũgĩkinyithia ndeto ĩno ya kũgũithia maguta na ciringi 46. Ngatheti ya The Standard, deputy name na mbica nene mũno hana ya Deputy President Kithure Kindiki, na ngatheti ĩno ĩgacoka ĩkoria karĩ deputy rĩtwa peke yake. Ngatheti ĩno ĩroiga hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũrarũgamĩte ceni, hĩndĩ ĩno tũrarĩ na gĩthĩna gĩkĩ gĩothe kĩa maguta, ũririkane president ndararĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na mũndũ ũrĩa ũrarĩ acting president kũringana na watho wa gatiba nĩ Kindiki, no Kindiki ndanonekana oro na metha-inĩ ya mĩario. In fact, maũndũ maya magĩthiĩ na mbere ararĩ kwao kũrĩa gĩcagi kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi. Arĩa maratongoragia mĩario nĩ blogger wĩtagwo Itumbĩ, na nĩkĩo andũ aingĩ maroria ũyũ karĩ o deputy rĩtwa nowe wĩhokeirwo maũndũ nĩ president magũtwarithia bũrũri hĩndĩ ĩrĩa president ye thabarĩ. Nĩngũka nĩngũgũtarĩria ndeto yothe. Ngatheti ya People Daily, Gachagua for president, allies ignite opposition power struggle. Ngatheti ĩno ĩroiga atĩ mĩario ya arũ na hakuhĩ Rigathi wa Gachagua, makiuga atĩ Gachagua no nginya ahũranĩre o president. Maya nĩ maũndũ matuthũrĩte o rĩngĩ ciagago thĩinĩ wa maũndũ marĩa magĩkoretwo me magĩthingithio kĩnene mũno kĩa ũnyitanĩri wa mũng'ethanĩro. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩratuonia mũng'ethanĩro ndũrĩ ũrakinya handũ ha kũiguithanĩria no ũngĩkorwo akĩhũranĩra o president, kana angĩkorwo akĩrirũkia bendera yao kũhũranĩra gĩtĩ kĩa o president, na maũndũ maya marĩ o haraya. No gũkorwo mũng'ethanĩro no gwĩbanga ũrebanga na njĩra teno, makorwo othe nĩ maroiga o mũndũ nĩgetha ambatie ndao yake, ona magĩikara metha-inĩ makorwo magĩikara metha o makĩmenyaga mũndũ wothe no akorwo kinyanĩire. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngatheti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard. Hĩndĩ ĩno bũrũri wothe ũrarũgamĩte ceni nĩ gĩthĩna kĩa maguta. Hĩndĩ teno ya mathĩna nĩguo mũtongoria abataraga gũkorwo akĩonekana. Ũririkane hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matarĩ na thĩna, president kana mũtongoria wothe to nginya akorwo akĩonekana, no mũtongoria arũgamaga nĩgetha onekane hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macoka gũtuĩka nĩ mathũkana. Ũririkane president ararĩ kuo, koguo kawaida no wĩciria atĩ namba igĩrĩ wake Deputy President Kithure Kindiki nĩwe ũngĩrakĩonekaga mũno akĩrũmbũiya maũndũ marĩa mararũgamĩtie bũrũri, tondũ na no ũtigĩirwo bũrũri hĩndĩ ĩrĩa president atuma thabarĩ. No aca, Kithure Kindiki arahanaga tarĩ mũndũ wikĩtio kando, nĩ ta mũndũ ũreroragĩra mĩthako gatirica-inĩ. President William Ruto we ndararĩ bũrũri-inĩ, ararĩ kũrĩa Azerbaijan, aracoka gũthiĩ bũrũri wa Kazakhstan. No bũrũri nĩ ũrakinyĩte handũ kũrahana kaĩ gũtarĩ na mũtongoria. Ngatheti ĩno ĩroiga bũrũri ũrahanaga kana ũkoretwo ũkĩhana kaĩ thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo autopilot, na kũrahanaga kaĩ gũtarĩ na mũndũ wa kũnyitĩrĩra maũndũ. No haha mũndũ ũrĩa ũramũrĩkwo na njĩra nene mũno nĩ Deputy President Kithure Kindiki. Ũririkane Deputy President we mũteithia mũnene wa president. No ministers magĩthiĩ na mbere na gũtongoria mĩcemanio ya kũgeria gũtuithania ngarari iria irarĩ ho, ĩrĩa nginya rĩmwe ĩronekaga ĩgĩtongorio nĩ blogger wĩtagwo Dennis Itumbĩ. Hĩndĩ ĩno bũrũri wothe ũrarũgamĩte. Ngatheti ĩno ĩroiga Deputy President Kithure Kindiki ararĩ kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi. Kindiki kwagwo ũndũ-inĩ wa bata toyũ wa gũkwamũra bũrũri mũrũgamu ceni. Ũyũ nĩ ũndũ ũtũmĩte kũgĩa na ciũria nyingĩ, ona gũkariga kaĩ Kindiki aikĩtio ngerereba-inĩ cia gĩthirikari, kana hihi Kindiki nĩ kũrĩra aroreire ũrugarĩ wa maũndũ marĩa marathiaga na mbere. No ningĩ kĩũria kĩrĩa kĩnene haha, no ũrĩre maũndũ ũtuĩke atĩ nĩ ũgũikara haraya hĩndĩ ĩrĩa bũrũri, na we nĩwe namba igĩrĩ na nĩ ũtigĩirwo bũrũri hĩndĩ ĩrĩa president atarĩ kuo, hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũrũgamĩte, no ũtuĩke atĩ nĩ weherera maũndũ kweri. Reke ngũhe ũhoro wega ta ũrĩa ũratarĩrio nĩ ngatheti ĩno ya The Standard.
gĩtĩ kĩa deputy president mũno bũrũri-inĩ wa Kenya gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩkoragwo kĩrĩ na mathĩna na nĩ gĩtĩ gĩkoragwo kĩrĩ na mogwati maingĩ ma gĩsiasa. Ateti aingĩ nĩ manaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ no manekora mathĩna-inĩ kĩhĩri na maũndũ mao magagĩcoka kũhana nĩ mathongomana. Nĩma wĩ deputy president ũkoragwo ũtigĩtie hanyani na marigũ nĩgetha wĩikarĩre gĩtĩ kĩa ũnene wothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩtĩ kĩa president kĩrĩ o hakuhĩ nawe na deputy president tũtingiuga nĩ mũndũ mũnini. Deputy president nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ na hinya na uge mũnene mũno wa maũndũ ma gĩthirikari. No ningĩ gĩtĩ gĩkĩ ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ gĩtikoragwo kĩũranĩtwo mũno na mathĩna. Gĩtĩ kĩa deputy president nĩ gĩtĩ kĩarĩrĩirio mũno hĩndĩ ĩrĩa twathondekaga gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 na nĩ gwacokete gũtaũkĩka wega atĩ deputy president nĩ abatiĩ gũkorwo akĩgitĩrwo na gatiba ĩkiuga abatiĩ gũkorwo akĩheo hinya na mawĩra agaĩrwo haca mawĩra marĩa arĩrutaga nĩgetha gũtikanatuĩke atĩ deputy president no deputy president rĩtwa mũndũ ũtarĩ na mawĩra ma kũruta. Akĩrwo atĩ nĩ ekũgitĩrwo agitagĩrwo tondũ tene president nĩ angĩokĩrire rũcinĩ rũmwe acoke atuĩke nĩ ekũbuta deputy president wĩra gwĩcoka gũtuĩka ũndũ ũcio nĩ weherio na nĩ kwerirwo mawĩra make agaĩrwo kĩwatho nĩgetha atigage gũtuĩka tarĩ mũcũthĩrĩria wa maũndũ ma gĩthirikari. Na nĩkĩo twacenjirie title ya tene ĩrĩa yarĩ ya vice president tũkiuga rĩu arĩtagwo deputy president marĩthuragwo hamwe na president nĩgetha hinya wake na wĩra wake ũgagĩcoka gũtuĩka nĩ ũrataũkĩka. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa president atarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa thabarĩ-inĩ mũndũ ũrĩa ũtigagĩrwo bũrũri arũmbũiye nĩ deputy president na rita rĩrĩ deputy president Kithure Kindiki. No kĩũria kĩega haha nĩguo kũhana Kindiki nĩ ũratigĩrwo bũrũri no ũkoretwo akĩrũmbũiya maũndũ hĩndĩ ĩrĩa president atarĩ kuo. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩrarĩrĩrio mũno na nĩ kũrakinya handũ gũkaga anja. Thikũ nini hĩtũku nĩ tũronire professor ũranĩtwo na mawĩra make marĩa abatiĩ gũkorwo akĩruta ta deputy president wa bũrũri wa Kenya. Ona nĩ kũrakinyĩra handũ kũroneka deputy president hana tarĩ mũndũ wigĩtwo nja haraya na nĩ mũndũ ũrahanaga tarerorera maũndũ magĩthiĩ na mbere gũthakwo nĩ andũ arĩa angĩ ngĩrĩrĩba-inĩ. Ngathĩti ĩno ũroiga atĩ Kindiki arahanaga ta an outsider in government, arahanaga tarĩ mũndũ wa mũcũthia arĩ o nja wa thirikari. Kindiki mathĩna-inĩ maya mothe ma bũrũri hĩndĩ ĩno bũrũri ũrarũgamĩte ceni hĩndĩ ĩno maũndũ mothe mararũgamĩte. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ona ndararĩ Nairobi kũrĩa kũratuagĩrwo matua kũrĩa kũrekagwo mĩcemanio. Kindiki ararĩ kwao kũrĩa mũciĩ Tharaka Nithi. Ũndũ ũyũ nĩguo ũratũma Kindiki ahane tarĩ mũndũ mweherie metha-inĩ harĩa hakoragwo na hinya wothe wa gĩthirikari, akahana tarĩ mũndũ weheretio harĩa hakoragwo hagĩtuĩrwo matua ma bata ma gĩthirikari. Gĩthikĩrĩrie president atarĩ kuo Kindiki nĩ gũkoragwo arĩ president mũnyitĩrĩri na ũndũ ũyũ ti ũndũ wa gwĩrwo nĩ mũndũ ũyũ, nĩ ũndũ ũtarĩirio nĩ gatiba article 147(3) ya gatiba. Nĩ yugĩte atĩ Kindiki hĩndĩ ĩrĩa president atarĩ kuo nĩwe ũkoragwo arĩ acting president kana no ũkoragwo arĩ president mũnyitĩrĩri. No Kindiki ngathĩti ĩno ũroiga hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mathĩna maya mothe ma bũrũri ararĩ no show. Gũtirĩ handũ Kindiki aronekanire ona gũgĩkwo mĩcemanio ya gũkwamũra bũrũri ũrahatĩte na bũrũri ũkarũgama. Kindiki gũtirĩ handũ aronekanire orona hamwe. No na mũno president andũ arĩa aroneka nĩ arehokeire maũndũ mothe ma kũhatũra bũrũri hĩndĩ ĩno bũrũri ũrahatĩte. Andũ aya nĩ Kipchumba Murkomen na mwandĩki wa nenda wĩtagwo Dennis Itumbe. Aya nĩo president aronekire nĩ arahete wĩra wa kũrora maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩtwarithio na mbere. Kindiki o ta Kenya kawaida ngathĩti ĩno ũrauga areroragĩra maũndũ maya mothe TV-inĩ na aremeroragĩra gwake gĩcagi. Kwagwo gwa Kindiki mahinda-inĩ ma bata ta maya ma bũrũri na mũno kwagwo mĩcemanio-inĩ mĩnene na ya bata hĩndĩ ĩno president atarakoretwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũyũ nĩ ũndũ ũcoketie ciũria oro rĩngĩ kana president William Ruto nĩ ambĩrĩirie gwĩkia deputy wake ngĩrĩrĩba-inĩ cia thirikari kana hihi ona nĩ ambĩrĩirie makinya ma kũmũikia haraya nake. Ona kĩũria kĩngĩ gĩa bata nĩ kana president nĩ ehokete mũnini wake ũyũ wĩtagwo Kindiki. Nĩkĩ? Tondũ korwo nĩ ma president amwĩhokete biũ nĩ angĩramwĩhokeire ũtongoria wa maũndũ na mathĩna maya mothe mararĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũrarũgamĩte nawe president ndararĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No president aronekire akĩhoka Kipchumba Murkomen na akĩhoka Itumbe hĩndĩ ĩrĩa Kindiki we aronekaga aigĩtwo haraya. Gatiba yugĩte deputy president akoragwo arĩ acting president hĩndĩ ĩrĩa president ethabarĩ ona kana president angĩkorwo arĩ mũrwaru atekũigua wega. President William Ruto oimire Kenya mweri 16 mweri-inĩ wa gatano agĩthiĩ kũrĩa Azerbaijan no nĩ acokete agatuĩkania ng'ongo agathiĩ bũrũri wa Kazakhstan. Hĩndĩ ĩno president atararĩ kuo nĩguo bũrũri ũracokire kũgĩa na mathĩna manene ma mũgomo. Ũyũ nĩ mũgomo ũrarĩ wa gũkĩrĩra mathogora manene ma maguta. Kũrakinyire handũ andũ maroimĩra barabara-inĩ na marahinga barabara marakia mĩaki, ngari ciothe cirakomio cia ũkui wa mũingĩ, andũ marathiaga magũrũ. Kũrakinyire handũ andũ 12 maroragwo nĩ borithi na njĩra ya kũhũrwo marithathi, biacara ciothe irahingwo, ciana ona itinahota gũthiĩ gĩthomo na barabara ciothe tondũ nĩ irarehinge, nginya mathibitarĩ matinahota kũruta wĩra. Indo cia makiri ma mbeca nacio nĩ irathũkangĩtio tondũ na biacara imwe nĩ iracokire
kuhithukirwo na irathukagio na iraiywo no maundu maya mothe magithie na mbere Kindiki ona ndanonekana akigeria gukwamura bururi na iya wakwa hindi ino niwe namba 2 no tigeirwo bururi niwe acting president tondu president arakire kuo ona gutire handu aronekanire metha-ini ya haria matua maratuagirwo kana kuria kurari na micemanio ya kugeria kuona kana maundu ni megwikorwo magithie na mbere ni kuroneka ta either Kindiki areritwo kiwatho kana kero kia hinya aikare haraya kana hihi Kindiki we mwenyewe na njira ya kwiyendera gwake niwe uronete aikare haraya no ko ngatheti ino roiga wira wothe wa gukwamura bururi ni kuroneka urehokeirwo juniors a Kindiki gutire handu orona hamwe Kindiki aronekanire kana hihi Kindiki arakigitwo nduma-ini maundu maya mothe magitwarithio na mbere tutingiuga ni tuwi no tugire Kindiki ndanonekana na kwaga gwake kuonekana maya mothe ni maundu maronania hega thina ici ti dalili cingirwo ni dalili njega Kindiki ni kuratuika ati arari tharakani thi kwira andu agwake uhoro wa barabara ya kilomita 56 ino ni barabara ya ciringi bilioni 3.3 barabara ĩrĩa yumĩte kũndũ gwĩtagwo Miompo nĩ gũthiĩ Mokothima no yothiĩte kũrĩa gwĩtagwo Nkodi nenda-inĩ ciake Kindiki cia ũkinyanĩria nĩwe wacokete kwandĩka atĩ nĩ arĩ na mũcemanio na atongoria 2,500 a macinani na agĩcoka kuuga atĩ ekũmeraga ũhoro wa maendeleo ma gĩthirikari na agacoka akamera mawĩra marĩa thirikari ĩrenda kũrutĩra andũ a gĩcigo gĩkĩ gĩa Tharaka Nithi na aroiga atĩ kana nĩ atarĩria koiga aragia na andũ nĩgetha andũ macoke mamũhe ũhoro mamwĩre maũndũ marĩa mangĩenda makorwo makĩheo ũritũ no haha nĩ haroneka hena thĩna kwaria na andu aku maundu megi barabara guthie gicagi kwira andu aku maundu maria megi barabara na maundu maria thirikari ireka ni wega biu gutire na thina ukira andu aku maundu ta macio hindi ria we deputy president no ndungithie kwira andu aku gicagi maundu ma barabara muthenya uria bururi wiyuire mwanangiko o riria bururi urugamite ceni na president ndari kuo na hindi yo we niwe munyinyi wake ni wotigeirwo bururi uramate gikiri kiundu kiratuonia gwithina ati ni deputy president na hindi ria bururi urugamite bururi-ini gwakana urakana uratwira ati urari gicagi kwira andu horo wa barabara irakwo ati nigetha na andu makwire ni kaundu kariku mangiendaga korwo gagikirirwo ritu hindi yo Kindiki aracemanitie na andu kuria kwa gicagi nirio ministers atatu Opiyo Wandayi Davis Chilchilme na John Mbadi o hamwe na Dennis Itumbe niguo maracemanagia na nene a sekta ya ukui wa muingi na maracemanagia makiaria uria mugomo uria urarugamitie bururi uguthira no maundu maya mothe magikika Kindiki arari kwa gicagi na agacoka agatwira ati aracemanitie na andu gicagi nigetha makorwo makiaririria uhoro wa barabara na muthenya wa mbere miario ririkane ona ni yagire njira kawaida utigeirwo bururi ta Kindiki atigeirwo bururi na coke igwe maundu mothe ni marugamite Kindiki ni agera hanyukite muno guka guku Nairobi kugeria kunina ndugamano icio kwaje hindi ria gwacokire gutuika ati muthenya wa mbere miario yothe ni yari makana ni yaharagana na titandege tungiuga ati Kindiki ndari nao ya kuhanyuka ngatheti irorega Kindiki akoragwo ahetwo budget ya ciringi milioni 1 oro muthenya icio ni mbeca iria akoragwo ahetwo cia kumbuka na ndege koguo ti ndege agite ya kuoya kuma kuria kwa Tharaka Nithi nigetha oke atwithanie maundu maria monekaga no guthie marathie na mbere na guthuka ngatheti ino roiga riu tigona bururi ona ugitigirwo kambuni utongorie munene tondu ndari kuo ndungiikara mucii hindi iria kambuni iyo utigeirwo urugamirire ironeka ni kuharagana iraharagana ni ungithie na ihenya nigetha urore ka maundu ni megwikorwo magikwamuka no ngithie na mbere na guikara oro mucii hindi iria maundu me maharaganu giki ni kiundu kingigikorwo gigituonia hega thina ni haria gathina gaka gatarenda kwariririo muno no muno ngatheti ino roiga ona miario haraganite muthenya wa mbere muthenya wa Jumatatu na bururi urugamite biu Kindiki we athire na mbere na guikara mucii kuria kwa gicagi mwena wa Tharaka Nithi akenya hindi ino niguo mathinikite muno biashara ciothe ciarugamite na maundu mothe mationekaga magithie wega na bado Kindiki ario kwao kuria gicagi bururi wagagaya muno ndeto ici ni iroima kuma kuria State House kana ndeto ni ciumire kuria State House ni ndeto ciumite State House na ndeto ira igate President William Ruto niwe woire thimu naku ahurire thimu kuma kuria Baku bururi wa Azerbaijan hindi iyo ni hindi iria andu marathitwo ni borithi na magacoka kuragwo kwahanaga kai maundu mothe megwikorwo magithongoma na bururi wa Kenya wahanaga tari bururi ukurora njira-ini ya mwanangiko president akioya thimu na no ahurire ndahurire Kindiki ahurire Murkomen thimu akira Murkomen atongorie maundu mothe na Murkomen amenye uria bururi ugwikorwo kihorera na akira Murkomen atongorie maundu ma kwaraniria na andu aya makoragwo makiruta wira wa ukui wa muingi nigetha metikire gucoka wira ndahurire Kindiki mundu uria wahurirwo thimu ni Kipchumba Murkomen nokio Kindiki hihi atokire Nairobi ni tondu ndariirio mucemanio ni wacokire gwikwo muthenya uyu ungi muthenya wa keri na o ringi mucemanio uyu ukiambiriria bururi warugamite ceni andu gutire wahotaga guthie wira tondu ona gutiari ngari cia kumakua no Kindiki muthenya ucio wa keri miario ni githie na mbere ari mathiko ma ithe wa MP wa Kinangop witagwo Kwenya Thuku na undu-ini wa mwanya
Deputy President mugima wa bũrũri wa Kenya ũrĩa wabatiĩ gũkorwo arĩ metha-inĩ akĩgeria kũrigicanũra gĩthĩna kĩarigicĩte bũrũri wothe atigĩtwo kwandĩka maũndũ maya nenda-inĩ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ kana thĩna ũyũ wehĩte. Kindiki arĩ nenda-inĩ gũtarĩria ũhoro wa thogora wa maguta na agĩtarĩria kana ageragia gũtarĩria thogora wa maguta wa igũrũ nĩkĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wahĩte mũno, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũkanĩte biũ, Kindiki handũ ha kuoneka mũcemanio-inĩ wa gũtongoria mĩario ya gũtuithania ngarari ici, we akoragwo nenda-inĩ akĩandĩka na gũtarĩria gĩtũmi gĩa thogora wa maguta gũkorwo ũrĩ igũrũ. Mũkomen mũthenya wa kerĩ maiga atĩ mũgomo nĩ wathira, manĩrĩra mũgomo nĩ wathira. Deputy President o rĩngĩ ningĩ agĩteng'era kwandĩka atĩ nĩ wega mũgomo tondũ nĩ wathira. Gaka nĩko kaũndũ karĩa karatuonia he thĩna ũkoretwo wĩho. Ona haha hakoneka nĩ ta Itumbĩ macenjanĩtie wĩra na Kindiki. Kawaida Kindiki nĩwe ũngĩatongoragia mĩario ya kũrĩ na mũgomo, no mĩario ti Kindiki warĩ ho, mĩario nĩ Itumbĩ warĩ ho. Itumbĩ kawaida nake nĩwe wandĩkaga nenda-inĩ kuga maũndũ ma gĩthirikari, no rita rĩrĩ ti Itumbĩ wandĩkaga, nĩ Kindiki wahanyũkaga kwandĩka nenda-inĩ kuga ũrĩa maũndũ maikara na agacoka agatarĩria maũndũ ũrĩa mathiĩ mũcemanio-inĩ atoima ho. Deputy President ũtigĩirwo kũrora bũrũri hĩndĩ ĩrĩa President e thabarĩ. No kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩcoketie mĩario ya atĩ hihi no ko maũndũ matikoretwo magĩthiĩ wega. Andũ arĩa moĩ Kindiki wega nĩ maroiga Kindiki ndangĩagire kawaida yake, ndangĩagire kũrũmbũiya maũndũ marĩa monekaga magĩthĩnia bũrũri wĩ wothe. No gwĩkorwo he maũndũ mangĩ magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno ĩroiga no gwĩkorwo harĩ na gathĩna karĩa Akenya matakoretwo makĩrwo. Rigathĩ wa Gachagua we nĩ ararĩtie ndeto ĩno na akoiga Kindiki nĩ aikĩtio ngĩrĩrĩba-inĩ cia gĩthirikari na atĩ rĩu matua mothe ma gĩthirikari maratuo nĩ brogo ũyũ wĩtagwo Itumbĩ. Gachagua aroiga atĩ Itumbĩ nĩ aheirwo wabici ĩrĩa aikaragwo nĩ Kibaki na akoiga ũrĩa Itumbĩ akoretwo na hinya mũingĩ, atĩ Itumbĩ etaga ministers wabici yake na akameta ihenya inene mũno na no akoragwo agĩta anene a parastato. Agacoka akahũrĩra president thimũ na akamĩkĩra speakerphone na akoiga Itumbĩ nĩ ũkoretwo akĩruta wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩrutwo kana ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrutwo nĩ Kithure Kindiki. Gachagua nĩ aroiga ona ta mũcemanio ũyũ wa maũndũ maya megiĩ ũkui wa mũingĩ, ũyũ nĩ mũcemanio mũnene na mũcemanio wa bata, na aroiga minister mũnene ta minister wa mbeca gũtirĩ ũndũ ahotaga gwĩka kana ona gũtirĩ ũndũ ahotaga kuga atĩ Itumbĩ nĩwe waigaga maũndũ mothe na nĩwe watongoragia mũcemanio ũcio. Gachagua aroiga ũyũ nĩ mũcemanio wa batiĩ gũkorwo gĩtongorio nĩ Kindiki tondũ Kindiki nĩwe mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri, kana angĩkorwo ti Kindiki ũyũ nĩ mũcemanio wa batiĩ gũkorwo gĩtongorio nĩ mũnene wa ũtungata wa mũingĩ. No Itumbĩ nake nĩ arahanyũkĩte gũtetera Kithure Kindiki na aroiga atĩ Kindiki nĩ mũndũ mwega na Kindiki atĩ nĩ mwarimũ na atĩ Kindiki mwarimũ nĩ amaheaga wĩra na agacoka akehokera arutwo ake marute wĩra, ona akamarekereria marute wĩra, maremwo magwa makokĩra rĩngĩ makageria oro rĩngĩ. No aca, ona wĩ mwarimũ no ũkĩheaga arutwo aku wĩra no kamarekereria magwe. Haha tũtiraria ũhoro wa maũndũ ma kawaida, tũraria ũhoro wa bũrũri, tũraria bũrũri warĩ na mathĩna, bũrũri warũgamĩte ceni, bũrũri warĩ na andũ me barabara-inĩ ona amwe mahũragwo rithathi nĩ borithi, na tũraria ũhoro wa biacara ciothe iria ciahingĩtwo. Na haha tũtingĩaria ũhoro wa mũndũ ũretwo mwarimũ gũtuĩka atĩ nĩ anengagĩra andũ a kwĩga maũndũ atĩ merute hĩndĩ ĩrĩa bũrũri-inĩ gwakana ũrakana. Ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana ndathiaga kũnyua cai agatiga mũrutwo agĩthĩnjana atĩ mũrutwo ũcio arengage o kĩrĩa ekuona gĩ sawa hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru e hatĩka-inĩ, na kũngĩkinya he ndagĩtarĩ ũreka ũguo, ũcio ti ũtongoria, ũcio wĩtagwo thĩna. Ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana nĩwe ũkoragwo akĩrũmbũiya maũndũ marĩa mangĩoneka me ma bata. Ndeto ĩno ya Kindiki ĩno tonde ndetoro ũguo, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ĩkoiga no gwĩkorwo heno ndũngĩ tũtarerwo tondũ Kithure Kindiki gũtingĩacokire gũkinya atĩ nĩ agwo mĩcemanio-inĩ ya bata hĩndĩ ĩrĩa bũrũri warũgamĩte ceni. Gũtithiorwo hanini, ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard na ngũririkanie vengi ya NCBA nĩ vengi ĩragũkũngũĩra we Mũkenya tondũ nĩ ũĩ we nĩ ũkoragwo na kĩo. Vengi ĩno yũkĩte na ithugunda rĩretwo twende mbere. Ĩno nĩ njĩra ya gũgũcokeria ngatho we Mũkenya. Ĩno nĩ vengi tũkoretwo nayo makĩria ma mĩaka 60, nĩ ĩhutĩtie Kenya na njĩra nene tondũ nĩo marehire ũtungata wa M-Shwari na ũtungata wa Fuliza. Wenda kũgacĩra, thiĩ kũrĩa kwa NCBA nĩ ũgũkora ataaramu magwetereire nĩgetha magũkinyanĩrie kĩroto kĩrĩa wĩnako gĩa biacara. Ndukareke marĩhi ma igũrũ ma transaction marugamie biacara ciaku cia nja. Ũrĩ na Wapipi nĩ ũrakenera mbeca ciaku ũkinya kũrĩa ũracitũma mũthenya o ũcio wacitũma. Ũgakenera low fees thĩ wa 3% na oho ũkagĩa connection ya mamirioni ma accounts na suppliers kuma mabũrũri ma Kenya, China, Uganda, Nigeria na Tanzania. Kũmenya maingĩ nĩ tũkĩarahũka na gatonyo wa mbũgua na coconut mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Mweri nĩ wa mũgira njara na ithuĩ ta Nice Choice Animal Feed, athondeki a irio cia mahiũ
yaithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County. Tũkũreheire irio citũ na iheo mama. Na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday. Tucemanie Mairo 4. Naguo mũthenya wa Wednesday. Olkalao na Engineer. Thursday. Tucemanie wa Njohi. Mũthenya wa Friday. Nyahururu. Saturday. Tugacemania Olkalao. Naguo mũthenya wa Sunday. Na Engineer na wa Njohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed. Tugakumagari na mutua Nice Extra Premium. Nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed. thiri yaku we mũrĩmi. Maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice. Kosa uchekwe. Kameme keukamuigi tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokereria ngĩthi na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ no ririkane gũkorwo ũkĩingĩra thoko-inĩ ĩno noyo thoko ĩrĩa ũgũraga kĩrĩa ũkwenda na ũkagũra na bei yaku ya kwĩyamũrĩra. Kwĩna indo nyingĩ, kwĩna mĩtambo ya solar, kwĩna TVs, kwĩna thimũ, nginya kwĩna ng'ombe cia grade, kwĩna gas cooker, kwĩna itĩ cia sofa set, kwĩna marĩrĩ. Hihinya *420# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda na uge kĩu ũrenda ũkwenda gũkĩgũra mbeca cigana. Gĩcoka ngathĩti-inĩ ya The Standard. Kwena wasi munene muno ati ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũkuhĩrĩria gĩthurano noguo ndamathia ya ũkabira ĩrageria kwarahũrwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrakenya wasi ũkabira. Maita maingĩ nĩ ũhũthĩkaga ta itharaita inene rĩa gũcokanĩrĩria ndũrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa siasa ciahiũha mũno na mũno. Maya nĩ maũndũ makoragwo makĩhĩrĩria tũgĩũka gũkinya gĩthurano-inĩ. No kĩha kĩnene atĩ nĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka andũ mecirĩtie nĩ gĩgũthira no nĩ kĩroneka gĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Maũndũ ma bata ma bũrũri mothe nĩ maroneka makĩgeria kũingĩrĩrio ũkabira. Ta hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũgomo wa ngari cia mũingĩ. Ũkabira no ũrageragia gũkungio haha gũkĩragwo atĩ kabira fulani nĩyo ĩroneka ĩkĩgeria gũthoga President William Ruto na ĩkageria gũthoga thirikari yake. Ona kũratuagwo atĩ ti ya Kenya mararĩ na thĩna na thogora mũnene wa maguta kũronagwo maũndũ maya kana gũkageria kuonanio maya nĩ maũndũ maingĩrĩirio gĩkabira. Ateti naya nĩ ateti me hakuhĩ mũno na President William Ruto nĩ matuĩkĩte tarĩ andũ a gũcogera ũkabira rĩu. Ona nĩ marakinyĩra handũ ũmwe maroiga Uhuru Kenyatta na andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩo maroneka makĩgeria kwĩra Agĩkũyũ makorwo makĩregana na kũhũrana na thirikari. Mũkomen nĩ worokete kuuga atĩ ona matatũ itiagwamaga hĩndĩ ĩrĩa Uhuru Kenyatta arĩ gĩtĩ-inĩ ũguo atĩ no nginya hena njama ya kwaga gĩa President William Ruto. Andũ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ makoragwo thĩinĩ wa sekta ya ũkui wa mũingĩ, nĩ makoragwo na ngari cia matatũ, no ningĩ no woigire atĩ matatũ ciothe nĩ cia andũ a gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, matatũ ti cia andũ a kabira ĩmwe. Na ningĩ ĩno nĩ mĩgomo yonekanire bũrũri hakuhĩ wĩ wothe, no na mĩgomo ĩno yonekanĩte bũrũri hakuhĩ wĩ wothe no kwageragio kuonanio atĩ ũyũ ti ũndũ wa maũndũ maya megiĩ thogora wa betũrũ. Gaka kageragia kuonanio nĩ kaũndũ karatindĩkwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩkabira. Na ningĩ Agĩkũyũ aya marambia gwĩkĩrio mĩario makĩgeragio kuonanio nĩ ya kabira. Ũririkane nĩ waingĩ mũno mathurire President William Ruto na makĩmũthura nĩ mamenyaga wega ti Mũgĩkũyũ, no rĩu nĩ kwenda kuonanio nĩo mena thĩna na President William Ruto nĩ ũndũ wa kabira yake. No rĩu kũratuĩka ona watua kuorota mahĩtia mabiũ maroneka thirikari-inĩ, mũndũ arakirio na kwĩrwo atĩ ũraria ndeto ĩno tondũ wĩ mũkabira. Na gaka nĩ kaũndũ karekwo nĩgetha andũ makinye handũ metigĩre kwaria maũndũ marĩa marona mategũthiĩ wega thirikari-inĩ. Mĩario ya ministers na andũ angĩ arĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ andũ mena uge thirikari-inĩ nĩ ĩroneka tarĩ mĩario ya kũmenithia rũrĩrĩ rũmwe kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Na ngathĩti ĩno raiga arĩa maroneka makĩenda gũkĩrĩrĩrio na njĩra teno nĩ andũ arĩa maimĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũngĩthikĩrĩria mĩario ya minister amwe ta minister John Badi, ona mĩario ya Moses Wetangula na Kipchumba Murkomen, na ica ikuhĩ mĩario ĩrarĩtio nĩ Hassan Omar, nĩ ũkuona ũyũ nĩ ũndũ ũbangĩtwo, ũyũ nĩ ũndũ wĩkarĩirwo thĩ, na mũno nĩ kũroneka kwĩna kambĩini ya gũkĩrĩra na kũmenithia andũ a rũrĩrĩ rũmwe mũno, rũrĩrĩ rwa Mount Kenya arĩa kana rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na gũgacoka gũgekĩrwo atĩ mateta ma maguta marĩa mararĩ gũkũ bũrũri-inĩ maya maroneka kana marenda kuonekanio karĩ marabangĩtwo nĩ atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Uhuru Kenyatta we nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo mũno, nĩ atuĩrwo megirĩrio atĩ o kaũndũ gothe gathiĩ ũru thirikari-inĩ Uhuru Kenyatta no akoragwo akĩorotwo. O hĩndĩ ciothe ũndũ wathiĩ ũru gũkerwo nĩ Uhuru Kenyatta. No kĩo Rigathĩ wa Gachagua arokĩte kuga Uhuru atiganwo nake. Uhuru hatirĩ handũ arokanĩra na maguta, na aroiga arĩa me thirikari-inĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiya bei ya maguta handũ ha gwĩkorwo makĩorota Uhuru Kenyatta. Andũ na President William Ruto arĩa me thirikari-inĩ makĩaria nĩ marageragia kuonania atĩ Uhuru agire kũgomerwo tondũ nĩ Mũgĩkũyũ, na magacoka makoiga mĩgomo ĩno ya matatũ ĩrathiaga na mbere tondũ President William Ruto ti Mũgĩkũyũ. Gũkinyĩte handũ rĩu ministers arĩa me thirikari-inĩ magagĩkorwo makĩaria mĩario ya kũmenithia rũrĩrĩ rũmwe na matirahitha ndeto ici. Ndeto ici nĩ irekĩra andũ wasiwasi. Ataaramu nĩ maroiga maya nĩmo maũndũ marĩa macũngagĩrĩria ngũĩ, especially tondũ maya nĩ maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩrio o ũrĩa tũrathiĩ gũkuhĩrĩria gĩthurano-inĩ ihinda-inĩ rĩu.
Rĩu mũndũ ũrĩa wĩhokeirwo kambĩini cia kĩama kĩa UDA kwĩra mwena wa Olkarau nĩ Moses Kuria. Olkarau keronwo tarĩ gĩcindano gĩa ciama cia DCP na UDA, na nĩ kũratuĩka Moses Kuria nĩwe wohokeirwo gwĩkora gĩtongoria kambĩini cia kĩama kĩa UDA, ona gũtuĩka to ciama icio irũgamĩtie andũ, ona kĩama kĩa Jubilee no kĩrũgamĩtie mũndũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kuria nĩ kũratuĩka atĩ kiumia gĩthiru nĩ aheirwo wĩra wa kũrũmbũiya kambĩini ici nĩ President William Ruto, akĩrwo atongoria kambĩini ciothe cia kĩama kĩa UDA kwĩra mwena wa Olkarau, na nĩ kũratuĩka atĩ Kuria nĩ arendaga mũno kaũndũ gaka nĩgetha onie Gachagua nĩwe wĩna uge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kuria nĩ akoretwo akĩenda gũthima na hinya na Gachagua, nĩ akoretwo akiuga atĩ Gachagua nĩwe wamahomonithirie thirikari-inĩ, na Kuria nĩ etĩkĩtie atĩ Gachagua ndarĩ ũndũ wahana gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na nĩ arenda kuonania ũndũ ũyũ na gĩthurano gĩkĩ kĩa Olkarau. Kuria nĩ aroiga atĩ kĩama kĩa DCP no gĩkahotwo kũrĩa mwena wa Olkarau ta ũrĩa mahotirwo kũrĩa mwena wa Mbeere North. Nĩ wega ũririkane Mbeere North Gachagua na kĩama kĩa DCP matiarũgamĩtie mũndũ, no Gachagua nĩ anyitaga mbaru mũhũranĩri ũrĩa warũgamĩte na kĩama kĩa DP ũrĩa wacokire kũhotwo na kĩama kĩa UDA, nĩkĩo gĩacokire kũiyũkia ũhotani gĩcigo kĩu kĩa Mbeere North. Kuria aroiga maũndũ maya no megwĩcokera oro rĩngĩ, na ndeto yothe nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngĩũka kũrĩkia na ngathĩti ĩno na ngũririkania bengi ya NCBA no ĩgwetereire nĩgetha kũngũĩre kĩo kĩrĩa ũkoragwo gĩkĩra biacara-inĩ. Nĩ mokĩte na ithugunda rĩretwo Twende Mbere, nĩ njĩra ya gũkũngũĩra Mũkenya ũyũ ũkoragwo arĩ na kĩo kĩingĩ mũno wĩra-inĩ wake. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno, family ĩmwe ya kũrĩa Rane mwena wa Njoro ĩna kĩeha thutha wa kairĩtu kao ka mĩaka 12 kuonekana koragĩtwo. Mwana ũyũ arahithũkirwo oragĩtwo na mwĩrĩ ũgateo. Kairĩtu gaka getagwo Mercy Nyambura, mwĩrĩ ũrarĩ na nguraro mũtwe na gakarutwo ritho, karatothoretwo ritho, na nginya kũratuĩka ngingo ĩrĩa ĩiyũire nguraro. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronanagia mwana ũyũ nĩ ta gũitwo araitĩtwo. Mwĩrĩ wa Nyambura ũrakorirwo ũtetwo mũgũnda-inĩ wa mbembe, na mwana ũyũ nĩ gwethwo arethagwo, no family ĩracoka kũgĩa na gĩcakayo kĩnene, makorete mwĩrĩ mũthũkangu wĩ mũgũnda-inĩ ũyũ wa mbembe. Mbere kũratuĩka mwana ũyũ ona nĩ aranyitĩtwo kĩa hinya, koguo atanamba kũragwo nĩ aranyitĩtwo kĩa hinya. Mwana oimĩte mũciĩ agĩthiĩ thukuru, na family yacokire kũmenya ti kwega, mwana agagũcoka hwaĩ-inĩ marambĩka ũhoro wa kũmwetha, magĩthiĩ kũmwetha nĩguo marakorire mwana, kumbe nĩ aracemanirie na njangiri njĩkinaĩ, ĩracokera mwĩka magigi maya mothe, ĩracokera mũraga. Kũngĩ nakuo family ya mũini wĩtagwo Rachel Wandeto no ĩrathiĩ na mbere na gwetha kĩhoto kĩa mwana wao. Wandeto akorirwo nĩ arũme atatũ akĩinũka kũrĩa mwena wa Mwĩki Kasarani, agĩitĩrĩrio kĩndũ kĩrĩa gĩcokete kuonekana nĩ acid ĩrĩa yacinire mwĩrĩ wake na gĩkĩro gĩa 75%. Gĩkuũ gĩake nĩ kĩrehete ngucanio, andũ arĩa makoragwo makĩnyita mbaru mwena wa gĩthirikari makiuga atĩ acinirwo na acid tondũ ũyũ nĩ acorete mbica ya President William Ruto mwĩrĩ-inĩ wake. No family ĩyo ĩroiga ndĩrĩ na ũira ũcio, na family nĩ kuuga ĩroiga nĩ gweterera kuona maũndũ ma ũthuthuria na megũikara, matikwenda kwamba kwaria maũndũ marĩa matarĩ na ũira wamo wega. Ngĩũka kũrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩratarĩria mũgomo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ wambĩte kũhigwo mũhohio kaingĩ nĩ gathikũ 7 atĩ nĩgetha kũgĩe na mĩario makĩria ĩgiĩ ũrĩa thogora wa maguta ũgũkorwo ũkĩgwagwa. Tayari nĩ kwambĩrĩirie kwĩrwo atĩ no gũcokwo barabara angĩkorwo mathogora maya ma maguta matigakorwo marũmbũĩtio gũkinyĩria mũthĩ wa kerĩ kiumia tũrorete. No ngathĩti ĩrĩa ĩroiga nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo, ona mũgomo ũyũ ũthirĩte gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo, maũndũ marũgamĩte oro ũguo ceni, na kũratuĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo president atacokete gũkũ bũrũri-inĩ. President nĩ athire Azerbaijan, agĩcoka agĩtuĩka nĩ agĩthiĩ Kazakhstan, ndeto ĩroiga atĩ aracoka mũthenya wa ũmũthĩ, koguo gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo oro no ũmwe, maũndũ marũgamĩte ciani nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩcoka, na ndiũĩ kana maũndũ nĩ megũgĩkorwo mekĩkĩte tũgĩkinya mũthenya wa kerĩ thikũ icio 7 igĩthira. No rĩu ene matatũ nĩ mambĩrĩirie kwaria na ũcamba makiuga atĩ matigwĩtĩkĩra kũguoyohio, atĩ marenda maguta mehererio ũriĩri wa thogora wa thirikari na thogora ũtigĩrwo ũrĩa thoko ĩtariĩ, handũ ha thogora kũheanagwo nĩ thirikari. No maroiga rũhonge rwa IPRA rũbunjwo, ene ngari cia mũingĩ maroiga megũtigĩrĩra maguta nĩ magũithio na ciringi 46. Albert Karagacha nĩ aroiga metereire gwĩtwo mũcemanio wa kerĩ, na atĩ metwo mũcemanio ũngĩ matigwĩtĩkĩra ũndũ ũngĩ o tiga kũigua atĩ thogora wa maguta nĩ wagũithio na ciringi 46 macio mothe. Mom, I want the strong one. No, I want the one